otugioyo kaende wa magegania na otugio sio waginia nika kena muno kagoshaga na turume miaka girigiri na otugi watokinya neto kenaga tugakoshaga turume miaka girigiri otugioyo kaini wa magegania otugioyo kaini wa magegania mwathani ni ajirire irathimo nyingi nihokaga kiugo giake moyo wakwa wothe mwathani ni ajirire irathimo nyingi nihokaga kiugo giake moyo wakwa wothe otugioyo kaini wa magegania otugioyo kaini wa magegania Mwathani agocwo. Uyu ni muthenya mwega mweru, mwaka mweru uria Ngai tu atuhete. Rekei tuine rwimbo rwa kwambiriria githomo ni namba 10 iria njeru na iria nguru ni namba 7. Nitoinere Mwathani amunewe mutugi tondo otugi wake ne watene na tene nowe wiki monene ni aimerwo ni andu othe tondo otugi wake ni watene na tene wone nowe mwathani towe wakiobire thi tondo otugi wake ni watene na tene indo ciothe imuoyo niwe mũtũũria wacio tondo ũtugi wake nĩ wa tene na tene ndarĩ igwata iguire andũ ake a tene tondo ũtugi wake nĩ wa tene na tene ithuĩ na ithuĩ twathĩra nĩegũtũiguĩra thama tondo ũtugi wake nĩ wa tene na tene ũguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete tondo ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ciugo cia gũtũtongoria cikuma Mathayo 16 mweri wa 25. Nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa wendaga gũtũũria muoyo wake ũcio nĩ kũũrwo akorwo nĩguo, na ũrĩa ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa ũcio nĩ akaũtũũria. Rekei tũhoe.
Twagucokeria ngatho ithe witũ mwene hinya wothe, ngumo na ũgoci baba witũ nĩ ciaku we Ngai ũtũraga muoyo. Thank you muno baba witũ nĩ ũtũrũgĩtie mwaka ũyũ Ngai ithe witũ mbere thutha gũtũrora mwaka ũcio ũrathirĩte Ngai witũ ũgatũhe mũthenya ũngĩ mwerũ Ngai ithe witũ mwaka mwerũ baba. We don't take anything for granted, Lord. Na twĩkũrĩa aingĩ mũno mwathani witũ mahurũkĩte Jehova Ngai, na ithuĩ baba tikwagĩrĩra twagĩrĩire Jesu witũ nĩ tha ciaku Ngai witũ iria new every morning. We bless your holy name Jehova Ngai witũ mwega na mũthingu. Nĩwe twĩhokeire ithe witũ tũkĩambĩrĩria mwathani kiumia gĩkĩ ithe witũ mwega, ona tũgĩcoka gũthiĩ na mbere tũtirĩ na hinya witũ mwathani kana ũhoti Ngai, no tha ciaku nĩ igũtwarana na ithuĩ. Twakĩiga moko-inĩ maku Ngai tũkĩambĩrĩria gĩthomo Jesu witũ, na tũgĩcoka gatagatĩ ningĩ tũrĩrĩkia Ngai, your presence be with us. We thank you and we bless you, na tũgakũgoca mũno tũkenete ithe witũ, reke twĩheane piũ Ngai tũgĩkũgoca, nĩ tondũ kũrĩ mangĩendete gũkũgoca mũthenya wa ũmũthĩ baba witũ na matirĩ ho. Twagũtĩana twakwambararia maũndũ-inĩ mothe tũgwĩka Ngai, at the end of it all Jehovah, glory is yours. Twahoya thĩinĩ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Andũ a kĩgoco. Praise Jesus. Happy New Year. Happy New Year. Geithio cio ngĩmwĩra Happy New Year. Mwĩra gĩtũmi uga nĩ Happy New Year atĩ nĩ wonete mũthenya ũyũ na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Mwaka ũyũ nĩ ũkuoya kĩenda yaya. Hallelujah. Haya, twende. Makofi kwa Bwana Yesu.
Naiga Anani dogoria nyumbe boroni. Hallelujah Rejaina siaku gai Hallelujah Rejaina siaku gai Eko masamoda maki Yura baba wekete Awe kama kogegania Igogo nale egoluta Etekereke halewe Sodore tekereka Ido sode nikonyada Elie Une wade inaga Yeine na moda maki Ure aonyeda muno Nawe tudere washaga Tera modiro wakira Ewa idire moyo yo Uge otomatigari Ere goko wasidagie Ere goko wasaroside Kago idere beyara Ona yo aregendoa Ona tuko watuga Hallelujah Une wade inaga Yeine na moda maki Ya onyeda muno Nawe tudere washaga Tere ko washajanare Aria makonyararete Ona koro maturagio Leo hati na hinya waku Baba oge mahura Toko uka mageuka Oboro tore amugo Ukura guonero Une wade inaga Eine na moda maki Ya onyeda muno Nawe tudere washaga Dancing Kikuyu style Hallelujah Lolo keina Aya Imorata mwega unyedete Neobaka imorata wakwa Ayo agana daseragero Okero edere ayagereire Eko okugaga ibonyobi Okena goitare kenedeno Nitwale akuga baria barario Yokiakumana ogosine siaku Ige inyereria munaledo Merimona nyarirwa nedena Karagunyota na gyakweuga Wetaga kakano kajeteka Ekugo kumyaga ibonyobi Okiona goitare kenedeno Nitwale akuga baria barario Yokiagumana ogosine siaku Wegeke noka na kwena keha Weoke kuwa kunonyanaga Wega waku doge garekanyo Na wega wa modo wagokote Kowo kumyaga ibonyobi Ogana goitare kenedeno Etwale akufa fara barario Yokiagumana ogosine siaku Shangiria Bwana Rekaitwa bararia kaihorera ikayo vitorohe Shangwe na vigeregere Mbele zake Bwana Netuonete wehokeku wa Ngai witũ Netuonete wega wa Ngai ũyũ witũ Kumona gocira mũcokerera Na rĩu tondũ nĩtũkinyĩtio haha nĩ Ngai Kuonania tũkuĩte mwaka ũyũ Agatũrũĩrĩra mbara cia mwaka wa 2023 Agatũriũkia kũrĩa tũrakuĩte Agatũhe hinya ũngĩ mwerũ Tuoka kũmwĩra atĩrĩrĩ Tondũ anatũtongoria Rĩu tũtongorie Ũtũnyite guoko
guoko tondu wi Ngai. Wanatutongoria Ngai, wanatongoria njĩra itagiathĩkire. Ona rĩu wananyita guoko ndikae kũgũa. Ona rĩu wanaguokangeria werũ-inĩ ta ũyũ. Ona rĩu wanatongoria njĩra itagiathĩkire. Ona rĩu ukanyita guoko ndikae kũgũa. Ona rĩu wanaguokangeria wĩra-inĩ ta ũyũ. Ona rĩu Baba ndongoria, nyita guoko ũngerie ndongoria, nyita ndongoria Ngai, ndongoria nyita guoko ũngerie yotahota. Wanarĩria ngoro yakweka nera. Ona rĩu ũkahe thayũ Ngai wandaiganĩra. Ona rĩu wanatũma njokwo nĩ hinya ngarũgama. Ona rĩu nĩguo horeria he thayũ Ngai, he hinya tũhorerie Ngai. Ĩra Jehova tũhorerie, tũhe thayũ, ona tũhe hinya ũngĩ mwerũ mwaka ũyũ wa 2024. Kuonania tũkĩrĩtie mwaka-inĩ ũcio kũrĩa rĩngĩ tũrathimĩkanĩtio nĩ ũrĩa mũũru. Kuonania tũhete mwaka ũngĩ, ona rĩu aratwĩra nĩ egũtũkua, ona rĩu aratwĩra nĩ egũtũhe hinya ũngĩ, na rĩu aratwĩra njĩhokai nĩngũmũhoreria, nĩngũmũrũgamia rĩngĩ, nĩngũtwarana na inyuĩ, ngũmũkua na mũgongo wakwa, ngũmũkua na moko makwa, ndikũmũrekereria arata akwa, ndikũmũrekereria gwĩ thũ cianyu, gũtigĩrĩra nĩ mwakinyanĩra. Talk to God. Invite him in this year. Nderera Ngai ũyũ nĩaiguaga. Hallelujah.
ithenya rĩaku Mwathani, oya ithenya rĩaku ngoro-inĩ citũ Mwathani, oya ithenya, oya ithenya, oya ithenya, oya ithenya rĩaku Mwathani mũtũrĩre-inĩ witũ, oya ithenya Mwathani, oya ithenya Mwathani, oya ithenya, oya ithenya, oya ithenya ciana-inĩ citũ, oya ithenya bũrũri-inĩ witũ, oya ithenya Ngai, oya ithenya. Ithe witũ oya ithenya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gaturumĩka Ngai, ithe witũ mwene hinya wothe igũrũ na thĩ rũcinĩ rwega ithe witũ Jehova, nĩ wega ithe witũ Ngai nĩ tũragũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ tũrakwambararia Ngai wa ngai ciothe Jehova, nĩ tũroiga Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ithe witũ Jesu. Mwathani Ngai witũ nĩ wakoretwo hamwe na ithuĩ Ngai mwaka ũcio wa the year 2023 Mwathani, ũgatũnyita na guoko gĩũkũ Ngai, ũgatũtwarana na ithuĩ Mwathani, ũgatũringia mĩkũrũ ya nduma ya gĩkuũ Ngai, ũgatũhonia Mwathani Jesu. Mwathani ũgatũhoreria ngoro citũ Mwathani, ũgatwĩka maũndũ ma magegania Ngai. Ĩkai Ngai wĩ mwega atĩa Jehova, ĩkai Ngai wĩ mũnene atĩa ithe witũ Jesu. Rĩrĩa Mwathani kwahiũha Ngai, Mwathani ũgatwarĩria riũa rĩa wega waku Ngai, hinya wa gĩcoka gĩaku Mwathani, ũgatũnyita atumia Mwathani, ũkanyita athuri ithe witũ Ngai, ona ciana citũ na anake aitũ Ngai. Mwathani ũgatua kĩanda ya Ngai, ũgatũkua na mũgongo waku Ngai, ũgatũkua na hinya waku Ngai, ũgatũtwara igũrũ ta nderi Mwathani Jesu, tũkagĩa na gĩkeno kĩa ũhonokio, tũkagĩa na riri wa matu-inĩ Ngai. Mwathani Jesu kawe mũnene atĩa Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai, o tũrĩa wetire ndungata yaku mũtha Jesu, ũkĩmwĩra hau athengereire nĩ handũ hatheru mũno Ngai, ũkĩmwĩra aruta iratũ ciake Jehova. Mwathani tondũ handũ harĩa athengereire nĩ handũ hatheru mũno Ngai, the year 2023 Mwathani nĩ tũkwĩhĩirie Ngai, na rĩu Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa thakame ĩno Ngai ũratũrũgia the year 24 Mwathani, nĩ tũkwenda kwĩra mehia maitũ ta kanitha Ngai, nĩ tũkwenda kwĩra mehia maitũ ta bũrũri Ngai, nĩ tũkwenda kwĩra mehia maitũ ta
mwathani ta families Ngai we uyuretwo nĩ tha na ũtugi wa magegania Jehova nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ ithe witũ Ngai twaria thakame ĩno rĩu Jesu mwathani Ngai witũ herũrũke gĩikaro gĩkĩ Ngai na nĩguo kĩgongona gĩkĩ tũgũkũrutĩra mwathani nĩ gĩkogona gĩtarĩ itherũ Ngai nĩ kĩgongona gĩtarĩ gwĩtukania Ngai nĩ kĩgongona gĩtarĩ ũiru Ngai nĩ kĩgongona gĩtarĩ meciria mathũku Ngai woi Ngai wa Ngai ciothe nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu shuka sasa roho wa Mungu Jehova kutoka mbinguni that you may thunder in this sanctuary God na nĩguo hinya wa kĩgongona rĩu mwathani take control thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ wega ithe witũ Jehova nĩ ũtwĩtire gĩikaro gĩkĩ Ngai mwathani nĩ ũndũ wa kũhoya Ngai na gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩa na kũigua kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo rĩu mwathani nĩ tũkwenda kũneana mathĩna maitũ na kũrĩ we Ngai mwathani na mathĩna ma kanitha ũyũ Ngai na parish itũ yothe ithe witũ Ngai na mũtumishi wako mwathani Isaac Mĩgui Ngai na family yake Ngai wa Ngai ciothe mwathani na kũneana athuri a kanitha na session ya parish na mwathani na bũrũri wa Kenya na mĩciĩ itũ kũrĩa tumĩte Ngai na kũrĩa tũthiĩte ithe witũ Jesu twĩ mbere-inĩ yaku mwathani Ngai wa Israeli mwathani Ngai wakwa Jehova nake Hezekiela mwathani ũkĩmwĩra acokanĩrĩria indo ciake Ngai ũkĩmũtũmĩra mũraika ithe witũ Ngai mwathani agĩũka na mũgambo ithe witũ Jesu Ezekiel mwathani Ngai agĩkũririkania kaũndũ kamwe karĩa neka ithe witũ Jesu na ũrĩa twaranĩte nawe with faithfulness and loyalty how I pray this morning God of mercy ta kanitha as we usher in the year 2024 thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai as we begin the first service in the year that my God our Redeemer mwathani mwaka ũyũ Jesu onyite meciria ma mũthuri mĩgwate Ngai onyite meciria ma mũtumia mĩgwate Ngai na ciana citũ ithe witũ Ngai na anake na airĩtu Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu so that our God our Redeemer so that we may walk with you we may do things with you God of mercy mwathani twĩkage maũndũ maitũ nawe Ngai tũtwaranage nawe rũgendo rũrũ Ngai twĩciragie tawe ithe witũ Ngai twendanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai we like you did rĩrĩa wombire mũndũ ithe witũ Ngai ũkĩmũrora Ngai ahana tawe ithe witũ Ngai woi Ngai wakwa Ngai wa Israeli roho wa rũmena thĩinĩ witũ Ngai roho wa kũnyarara ithe witũ Ngai roho wa gũcriticize ithe witũ Ngai tumekataa the year 2024 katika jina la Baba Yesu wa mbinguni nĩ ũtũhete hinya na power and authority ya kũdestroy na gũthũkangia kĩrĩa gĩothe kĩngĩakwo igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ wega ithe witũ nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ mwathani Jehova nĩ tũkwenda kũneana family citũ mwathani Jehova nĩwe warĩ na Mary na Joseph Ngai mũciĩ wao warĩ wa magegania Ngai mũciĩ wa Cornelio warĩ wa magegania Ngai the Bible says in the book of Acts oh God Cornelio na family yake mahoyaga hamwe Ngai nawe ũkĩmũririkana nĩ ũndũ wa ũheani wake Ngai ũkĩririkana the Shumanite lady mwathani nĩ ũndũ wa ũheani wake Ngai ũkĩririkana Ibrahimu Ngai rĩrĩa imereirwo mwathani nĩ araika atatũ Ngai mwathani Ibrahimu mwathani the Bible records mwathani Ngai akĩnyita ageni a rũgeni Ngai akĩmanyita mwathani Jesu akĩmaiga rungu wa mũtĩ Ngai akĩmathambia magũrũ ithe witũ Jehova roho ũcio nĩguo tũretia kanitha ũyũ Ngai na thĩinĩ wa parish itũ mwathani the year 2024 ithe witũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu have your way God have your way God igũrũ rĩa meciria ma ndungata ciaku Ngai igũrũ cia athuri aitũ mwathani igũrũ rĩa ciana citũ Ngai ngoro ĩno ya kweneana fully unto you my Father our Redeemer tũteithie kwĩraga mũthenya wa ũmũthĩ so that we may take us to greater heights oh God there is no turning back there is no joke in this kingdom oh God of mercy we pray Jehovah my God as we continue with this service God of mercy that you may then
and in each one of us, oh God. Na hinya wa matuine no hotani wa matuine Ngai. Na neguo tumenyithia wendi waku wa the year 2024 Ngai. Na wona weka guo ngumo no goci gutio na gwikirwo ni ciaku Ngai. Ririkana Kenya. Kenya belongs to you, my Father. Kenya ni yaku Ngai. Kenya ti ya mundu ithe witu Jesu. Kiugo giaku gitwiraga atiriri Ngai, we wina hinya muingi muno Ngai, gukira hinya uria wina mundu wa guku thi Ngai, na nikio twagwita iguru ria Kenya. We are not going to cry again. We are going to rest in your presence, oh God. Thiini wa bururi wa Kenya Ngai, ugita ndungata yaku mutha mwathani, na niguo tware ciana cia Israeli bururi uri futhi na iria Ngai. No watuheire Kenya Ngai, no wamenyete kuma kiambiriria Ngai. Mwathani turi ndaine cia ciari aitu Ngai. A day right now, an hour right now, a minute right now, a Sunday right now. Oh Mwathani, muthenya wa mweri mugwanja, the day of holiness, oh God. Mwathani ni ukaringa kiama, ni ugaturehe thiini wa nyumba ino Ngai, so that we kick in thiini wa bururi witu wa Kenya. Mahinya na maroho mothe moria mori iguru ria bururi witu thiini wa ritwa ria Jesu. Gotira makania ndumere eho Ngai, gotira makania mibango ire bangitwo ni andui. The issue here is power and authority belongs to your men, and I want to cast all the plan. We want to bite it now. We want to say that God, you are God. You reign in our country. Raise oh Ngai wa Ngai ciothe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni wega ithe witu ni undu wa family citu Mwathani, tonya kuo Ngai witu, na niguo tuthondekere mĩciĩ itu Mwathani, na niguo tutuge no tugi wa magegania Ngai. We are not going to cry again, no Jehova. Irathimo irio twereire Ngai hamwe na ciana citu Jehova, nicio turahoya Ngai, urekererie iguru ria miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu. You ministered to me this morning riria I was entering into your gate, oh God. At family yothe gukaga ikaro giki Ngai, their lives will never be the same again. Tumepokea katika jina la Baba Yesu wa mbinguni. Mwathani uhonokio tu wa thina, uhonokio tu wa gucaya, uhonokio tu wa kugieka Ngai. We only need to remain connected, and heaven will speak about our lives in Jesus mighty name. Hallelujah. Likana biashara cia ndungata ciaku Mwathani. Woi Ngai nduteng'ere kuu Jesu, toria wateng'erire kwa Ibrahimu Mwathani. Isaka agĩciarwo na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Aria mũgambo rĩu Mwathani Jesu, na nĩguo tuonage gĩa gũkũrutĩra Ngai. Teng'era kũu ndungata ciaku ciandĩkĩtwo mawĩra Mwathani. Maobici maya nĩ megũcenjia nĩ ũndũ wa hinya wa matu-inĩ. Corruption nĩ ĩgũcenjia nĩ ũndũ wa hinya wa matu-inĩ. Twathiĩ kũu gũkagĩa na kũgarũrũka Ngai, kwa hinya wa Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa presence ĩrĩa thĩinĩ witũ Ngai. Igũrũ rĩa kiugo gĩaku Mwathani Ngai wakwa. Nĩ wega ithe witũ rũcinĩ rwega ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Mwathani, nĩ tũkwenda kũririkana mathibitarĩ maitũ Ngai. Andũ nĩ marwarire mũno Jesu, andũ nĩ marwarire mĩciĩ Ngai, magona mbia cia kũmathondeka Ngai. We ndagĩtarĩ wa ndagĩtarĩ ithe witũ Jehova, twarekereria thakame ya Jesu, twarekereria Ngai witũ hinya wa mũtharaba Ngai. Rĩrĩa wambagwo Mwathani, ũkiuga mothe nĩ mathira Ngai. Ndwari ciothe ciĩtaga mĩthemba Ngai, arĩa me kũu HDO Ngai, arĩa me kũu ICU Mwathani, arĩa me kũu me mĩciĩ Ngai, ona ward ithe witũ Ngai, ona casualty Ngai. Twarekereria power yohonania waku kuma gĩtĩ-inĩ gĩa kũonera kĩatha. Tunatangaza damu ya Yesu itembee pale kwa mahospitali, pale manyumbani Jehova, even right here in the sanctuary, oh God. Arĩa mena dawa mĩhuko-inĩ Ngai, arĩa mena dawa magoti-inĩ Ngai, arĩa mena dawa bagi-inĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ tũhonie nĩ ũndũ wa hinya wa matu-inĩ Mwathani. Oh, the Holy Spirit of the living God, thunder from heaven and speak about our healing, oh God. It is our portion now and today and forever. Hallelujah. Amen. Nĩ wega Ngai Mwathani Jehova, tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai. Tũkĩte gũkũ Mwathani nĩguo tũrĩithie ithe witũ Jehova, my God. Nĩ ũkoretwo ũkĩministra the whole week, oh God. In the beginning there was word. In the beginning God was with the word. In the beginning God was word. Na kiugo kĩu nĩkĩo gĩtũrehete gĩikaro gĩkĩ Ngai.
Mwathani no ndu wa kiugo gĩkĩ Jesu kĩrĩa gĩothe Mwathani wombire gĩkĩ gĩa nĩ ũndũ wa kiugo Ngai. Mwathani kũrĩ andũ mokĩte matamenyanĩte na hinya ũyũ Ngai. Oi Jehova ndũririkane arĩa matamenyanĩte na hinya ũyũ Ngai. Ndũmaririkane Mwathani ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene gĩa tha Ngai. There is no more condemnation, oh God of mercy, Jehovah, njiguo ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene gĩa tha Ngai. Mwathani cemania na mũtumia ũyũ ũgiĩtwo nĩ ngoma. Cemania na mũthuri ũyũ na mwanake na mũirĩtu ũgiĩtwo nĩ ngoma ithe witũ Jehova. Na ũndũ wa kiugo gĩkĩ Ngai witũ Mwathani reke kũgĩe na change the year 2024 Mwathani. Kũhonokwo Ngai tũ thĩinĩ wa parish ĩno witũ Mwathani. Kũhonokwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani Ngai wakwa. Arĩa macokete na thutha Mwathani makũmenye tondũ we wĩ Ngai. How sweet you are, oh God. Mwathani wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai. Na ũndũ wa kiugo gĩkĩ nĩkĩo tũrũgamĩte gũkũ Ngai. Na ũndũ wa kiugo gĩkĩ nĩkĩo tũkwambĩire hameno Mwathani. Rĩrĩa rĩothe mutha gwĩtaga Mwathani, you are walking to him with a pillar of cloud, oh God. My Father, my Redeemer, my Maker, our refuge, our stronghold, our shield this morning, oh God. Our strength, Jehovah, my God. Shuka sasa Jehova, ukuse huyo mwanaume. Amekausha roho yake akakosa kuona mbele Bwana. Oi Ngai. Jehova turirikane tuororie ngoro citũ ta ya Farao Mwathani. Ũkĩmũrehera Mwathani iũndũ na maũndũ Ngai. Mwathani Jehova ũgĩatũrania iria rĩtune nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ Ngai. Wendo hana ta mũndũ, you don't look at the physical appearance, you check at the heart, oh God. Where we cannot touch, can you touch by this word, oh God, so that you may bring forth the salvation, oh my Father. It is the beginning of the year, oh God, and we are really going to go very far because of this word, my Father. Nĩ wega ithe witũ nĩ twagũtĩĩa Jesu. Mwathani nĩ tũrakwambararia nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ wa Isaka Mĩgue Mwathani. Jehova o harĩa arĩ Ngai witũ mũririkane na wendo mũingĩ mũno Ngai. Mũririkane kĩgongona gĩtheru Mwathani agĩũka kũruta wĩra ũrĩa ũramwĩtĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Magĩteithania na athuri a mũkũyũ Mwathani Jesu. Magĩteithania Ngai witũ na session ya parish ĩno gatũrũme ka Ngai. Twamakunĩka na wega waku na riri waku for the sake of your kingdom, oh God. Na nĩguo makinyie harĩa Mwathani ũrenda makinyie Mwathani thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ waku Ngai. Mwathani ihoya ritũ ta kanitha nĩ atĩrĩrĩ ithe witũ Jehova. Ũmahe hinya Mwathani ta ũrĩa ndege yumagia hinya thĩ ĩkambata ithe witũ Ngai. Ũmahe hinya o ta wa nderi ithe witũ Jesu. No ũmahe financial breakthrough ya kũruta wĩra waku Ngai. Na gũgũthiĩra kũrĩa guothe marĩ matũmaga ithe witũ Jehova, my Redeemer. Give them a special anointing right from the day to today. Na nĩguo Ngai tũmatikanahume thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Na matikanacoke na thutha ithe witũ Jehova, my Redeemer. Twamahoera ngwatanĩro wendo na ũiguano mũnene mũno Ngai. Gũtikanagie na mũndũ ũkamatũrania gatagatĩ-inĩ ka ũmwe na ũrĩa ũngĩ Ngai. Hinya wa matu-inĩ waragia kuma mĩciĩ-inĩ yao Ngai. Magĩũka Samaria, Judea, hinya wa matu-inĩ ũtuĩke established thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O shuka sasa roho wa Mungu Jehova. As you continue blessing them, oh God, we give all the glory and honor to you, my Father. That is in Jesus' mighty name I do pray and believe. Baba witũ rĩ igũrũ, You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. Worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my
praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. Oh, you are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. All is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. All is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. All is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. All is said and done, utabakia kuwa Mungu. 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 Big, you are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty You are the God. biggest, strong, you are the strongest, great, you are the greatest, you are the mighty, mighty Oh, big, you God. are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty You are the God. biggest, strong, you are the strongest, great, you are the greatest, you are the mighty, mighty Oh, God. big, you are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty You are the God. biggest, strong, you are the strongest, great, you are the greatest, you are the mighty, mighty Oh, you God. are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty Oh, you are the mighty, mighty God. You are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty Oh, you are the mighty, mighty God. Big, you are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty You are the God. biggest, strong, you are the strongest, great, you are the greatest, you are the mighty, mighty Oh, big, you are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty You are the God. biggest, strong, you are the strongest, great, you are the greatest, you are the mighty, mighty Oh, you God. are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty God. Mighty God. Mwathani agocwo nĩ tũthiĩte wega, rekei tũhũrĩre acio rĩngĩ nĩgetha mahinda maya nĩ ma presentations na tũtirĩ na andũ aingĩ a kũ present, tũrĩ na Tumaini and then the choir. Andũ a Tumaini please, ũrĩa ũratongoria rwĩmbo gĩũkei tũkĩine. Ũtiũkĩre andũ aitũ. Mwera na maitare na gaja mundu uria mugeni thagathage tutire na kindu twetereire wira warokirie guthira ndugathikiririe waigua kiurio ni andu rugendo ruru rugakinya ri mwathani oigire agoka
gokata muici matawa manyu motikahorie withukie ngumwira nama hende ya kagaya ruo aria theru makigaya muoyo na thumbi onene takabutha ndugathikiririe waigua kiurio rugendo ruru rugakinya ri mwathani oigire agukata muici matawa manyu motikahorie ndiri na nganja kuigua ngimenya rugendo ruru no ngahotana ngaringa rũĩ rwa gĩkuũ nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna mwathani ndũgathikĩrĩrie waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ mwathani oigire agũkata mũici matawa manyu motikahorie mwathani nĩoigire ndagatiga mũndũ mwĩhokete mathĩna-inĩ nawe ũtũũrage wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo thũmbĩ ya muoyo ndũgathikĩrĩrie waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ mwathani oigire agũkata mũici matawa manyu motikahorie kũu kwa baba matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori nĩkuo tũgatũũranagia nake twĩna arata amwe mabataire ndũgathikĩrĩrie waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ mwathani oigire agũkata mũici matawa manyu motikahorie nawe ndũgathikĩrĩrie waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ mwathani oigire agũkata mũici matawa manyu motikahorie. Kwaya.
Wega biũ andũ acio nĩ maina wega. Mahinda maya tũgwĩta Elder Mugambi nĩgetha ahoere ciana. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Yes, ciana niciũke. Watoto wote wakuje ili tuweze kushukuru Mwenyezi Mungu. Magiukaga kuria wina presentation no okay. The one who is ready, a new year. You are ready? Come. As the others come. Praise God. Praise God again. My name is Pritianis and I have a song. Mwathani otoigwere tha we Mwathani otoigwere tha Mwathani otoigwere tha we Mwathani otoigwere tha Kristo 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 otoigwere tha we Kristo otoigwere tha Kristo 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 otoigwere tha we Kristo otoigwere tha. Thank you. Thank you. Kristo atoigwere tha. The other one is ready here. Praise God. Praise God again. My name is Caleb Murithi and I have a song. Jesu Kristo nyabirwo mutini muthenya wetatu wake rioka tha yake mutwahigareko rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩtwa inene nĩ rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ na gũtikagia rĩtwa rĩngĩ o tiga rĩtwa rĩa Jesu rĩa gũtũhonokia gũkũ thĩ guothe no rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩrĩa Petero mena Johana makorire kĩonje kĩhingo-inĩ makĩgweta rĩtwa rĩa Jesu rĩtwa rĩa Jesu rĩkĩmũhonia agĩtwarwo na magũrũ make gũtirĩ na gũtikagia rĩtwa rĩngĩ o tiga rĩtwa rĩa Jesu rĩa gũtũhonokia gũkũ thĩ guothe no rĩtwa rĩa Jesu Kristo naguo ũhoro wa kũhonokania ndũngĩoneka rĩ rĩtwa rĩngĩ njĩra ya gũkinya gwĩ Ithe witũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe theru ningĩ ũhoro wa
gotire na gotikagia retwa regeo tiga retwa rejeso ragotonokia gokothe guothe no retwa reuria Jesu Kristo gotire na gotikagia retwa regeo tiga retwa rejeso ragotonokia gokothe guothe no retwa reuria Jesu Kristo. Wow, that's great. Umesema jina ni? Caleb Murithi. Wow, let's appreciate her. Nogea kuigua mahujio kihunjirio muthi. Ni ciana icio etiguo. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Victor and I have a poem. Revive us, O Lord, as you did back then in our own lives. Let your spirit descend. May we be inspired, like so to rise with faith and conviction, reaching for the skies. Thank you. Okay, thank you. Praise God. Praise God again. My name is Grace Nyambura and I have a memory verse. 1 Samuel chapter 2 verse 8. It says, the Lord can take you from nothing to something. Wow, thank you. Yes, good morning. Wangapi wanaenda shule kesho? Wow, quite a number. Tuesday, nani wataenda Tuesday? Aha. Na kwa hivyo mko tayari, si ndio? Then we want to wish you well as you go begin the year 2024, si ndio? Mtie bidii kwenye masomo na muelewe na Mungu asaidie muelewe. Kuci aciari ni turugamei netha tumbure ora twitikitie tutakiri Apostles Creed. Nani atatuongoza? Nejeketie Ngai mwenye hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na Ngai Jesu Kristo mũtũmwo wake wa mũmwe, Mwathani witũ wa ceri, kĩrĩndĩ mũtigũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa nduma, mũthenya wa gatatũ. Okay. Asanti. Wiciria ciari tukuhoera ciana ici ne nguridi mahoya no na inyumo mukiuge ciugo cia kumarathimithia kuri Ngai itiguo Ngai tuhoe twitikitie Mwathani tuoka mbere yaku tugitikagia tititherũ we niwe Ngai we niwe mwene hinya wothe we niwe wombire thĩ ĩno niwe kĩanjĩrĩra niwe kĩrĩkĩrĩro nitwanyiha magũrũ-inĩ maku tugigucokeria ngatho tukiuga titherũ ithuĩ tũkĩte gũgũcokeria ngatho nĩ gũtũma nginya tuone mwaka wa 2024 ona hamwe na ciana citũ ni thengio ni ũndũ wa ciana ici Jehova Kristo no tũheete ciana ici tuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mwathani mũthingu na thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa ciumĩte gĩthiĩ na mbere gũcirathima nĩ twacokia ngatho nĩ kũrĩa ciumĩte tugacokeria ngatho kũrĩ we Mwathani nĩ ũndũ wa ciari arĩa maheire ciana ici Mwathani mũthingu ona arĩa marathiĩ na mbere kũmarera thiĩ na mbere kũmahe ũhoti ũcio wa kũrera ona resources iria cirabatarana ona ũgĩ ũrĩa ũrabatara nĩ ũndũ wa kũrera ciana ici Mwathani thiĩ na mbere kũhe aciari acio nĩ twacokia ngatho ona nĩ acio marauga nĩ magacoka cukuru kiumia gĩkĩ nĩ gĩa gũcoka cukuru Mwathani mũthingu nĩ twahoya atĩ Jehova Kristo magĩcoka cukuru ũkorwo hamwe nao arĩa magũthiĩ thabarĩ ũmahe thabarĩ njega ũmehererie mĩtino na mogwati ona barabara iria makahũthĩra Mwathani mũthingu ũtũme Jehova kũgĩe na thayũ ona makinye na twaka ũguo ngumo no woci no kũrĩ we ona arĩa marĩthiaga kuma mũciĩ wao o mũthenya mĩciĩ yao o mũthenya nĩ ũndũ wa kũripoti thĩinĩ wa cukuru Mwathani mũthingu thiĩ na mbere kũmahe thabarĩ njega ona kũmamenyerera magĩthoma Mwathani mũthingu thiĩ na mbere kũmahe wisdom thiĩ na mbere kũmahe ũmenyo ona Jehova Kristo makwae more skills ona attitude iria positive nĩ ũndũ we Ngai mwene hinya wothe nĩ twahoya nginya arutani arĩa marĩkoragwo menao Mwathani mũthingu ũkoragwo hamwe nao ona maheage ona ũmenyo ona wisdom ona wendo ũcio wa gũthiĩ na mbere kwenda ciana ici ona gũcithomithia na makĩria Mwathani ciana ici Jehova Kristo nĩ tũĩ nĩ ũciĩrĩire maũndũ manene Mwathani mũthingu thiĩ na mbere kũmahe ũtaũku Mwathani o ta ũrĩa waheire ũtaũku andũ arĩa marĩ hau mbere Mwathani mũthingu
nitwe David no wamwamurire ario kijana aeroru ona kijana munini mwathani muthingu ona mwathani nitwe ni umamurite ni kuri maundu uramarathira maundu manene mwathani muthingu reke maundu macio magatuika magukinyanira ni undu we Ngai mwene hinya wothe nitwahoya magie na wisdom uteria wahete Solomon mwathani muthingu ona umenyo thii na mbere makumahe mwathani muthingu magithaka mwathani magithie ona memicii mamenyagirire mitino na mogwati umeheragiririe nitwamarathira maundu mega mwathani muthingu na umucukani uria uka kumahingica niwe twarega ati Jehova Kristo ndagoka kumahingica umarigicerie na thakame yaku Jesu Kristo mauru magikoma maumite thutha ni mutwaregana na mutheini wa ritwa ria Jesu Kristo micare ya uru igikorwo yerekeirio kurio miunage yothe Jesu Kristo mwathani muthingu aria magikomeha matiraigwa wega mwathani tuika wa kumahonia mwathani muthingu ona aria me micii ona aria matanahota guka umuthi ni ndi wa kurwara mwathani muthingu mahonie tondu we ni wohonanagia Jesu Kristo tabrukia guoko kwaku kwa urio mwathani muthingu aria magikoo Jehova Kristo matakuigwa wega tuika wa kumahonia mwathani muthingu ni twi kuria ciari hihi magitari na resources cia kumacokia cukuru mwathani hihi mahinyirirekeire ni twakuuria Jehova Kristo we niwe muheani wa indo ciothe Jehova Kristo maheo teithio uria marabatara ni undu we Ngai mwene hinya wothe maringire kiama mwathani muthingu nawe koguo ngumo no gocino kuri wewe ni twacokia ngatho na tuona mbura no yurite mwathani January ugatuhe mbura ni kirathimo kinene mwathani utuhete amukira ngumo no goci no turetikia ona kuria ciari marutaga mawira ni uguthio na mbere kumarathima kuria marutaga biashara thio na mbere kumarathima kuria mandikitwo mawira thio na mbere kumatungata wega no tigua kuma umage thutha ni twacokia ngatho na twahoya tuhitikitie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we mwathani tutuhoya na gwitikia amen. We go to our classes. Twende darasa. Mahinda maya nĩ ma Elder Miriam nigetha tuhe maundu matagwo ni kumenya. Mwathani agocwo muriega mwaka mweru ona ndi mwega na it's a privilege gwĩcia nĩ ũhoro mũnene Ngai atukinyĩirie 2024 nĩ wega kuona arĩ kĩrathimo kĩnene kwenda ũndũ ũcio ũnenehie meciria-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũndũ mwega na Ngai nĩ egũkorwo na ithuĩ 2024 nĩ egũgwĩka wega nĩ ekũnjĩka wega na twĩ mũkũũ nĩ egũtwĩka wega no nĩ tũkĩenda kũmũnyita ũmũthĩ first service ya 2024 ũmũthĩ tarĩki 7 January on behalf ya parish minister na ũtongoria wa kanitha mũigue tũmwamũkĩrĩte na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ nĩ gũka ona arĩa maratwĩrorera online platforms karibuni sana tũrathimwo tũkĩrathimwo twĩ hamwe no tũkwenda kũria kana twĩna ageni angĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni rĩrĩa mbere gũthoma PCA mũkũyũ nĩ gũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ kama ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mkuyu tafadhali simama. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mkuyu tafadhali simama. Twina ageni harĩa thutha. Tuambie jina lako tu na pale umetoka. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Brian Mahia. Metoka Thika Presbytery, Iganjo Parish, congregation ya PCA Unity. Na nimekuja hapa kazi. Nitakuwa nashiriki pamoja na nyinyi. Yes, praise God church. Kama unaniona nipungie mkono. Hallelujah. My name is Kelvin Juma. Nimeokoka. Nampenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Tumekuja na rafiki yangu hapa Brian. Nimesema tushiriki pamoja na nyinyi. Manake tumekuja upande huu wa Murera, shughuli za kikazi. Tunafanya Delta poko mwisho. Kama mnasikia naitwa Juma, so sielewi Kikuyu sana. Ile tu lakini nafurahi, napenda wa Kikuyu sana, si ndio? Nimekaa upande wa Kiambu karibu miaka 2.
Kwa hivyo Wakikuyu si wageni sana kwangu, si ndio? Simbaki na amani ya Bwana. Mwathani agocwo. Harĩ twajitagwo Edward Kamau. Jumĩte mwena wa Murang'a, njũkĩte gũcera, ndauga nĩciriki hamwe na inyuĩ. Praise God. Praise God again. Mimi naitwa Peter. Nimekuja kutembea kwa auntie anaitwa Auntie Gashiro. So mimi nilimaliza form 4 last year, part 1. Na last year nilimaliza bado ya stima. Yona nimeona nikuje nishiriki na nyinyi. Ndio nijue kama nitachange weather. Praise God. Praise God once more. I'm Edith from Meru. Nimesema hata nikuje nisikie neno la Mungu from hapa. Thank you. Praise God. My name is Brian Washira. Nimeamua pia mimi ni wa join. Last Sunday nilikuja, lakini nilikuja late kidogo. Moving forward takuwa nakuja. Nĩ thengio nĩ ageni aitũ, karibuni sana. Tugithoma hamwe na Juma uga nĩ araigua Gikuyu. Karibu tena na tena. Mtakapokuwa kazi huku within Mulera, karibu PCA Mukuyu. Na arĩa mekwenda gũtuĩka members no tũracokia ngatho ukai gũkũ tũthome nĩ tũrĩrathimagwo. Na wĩra Ngai nĩ aheanaga, mũndũ no age gũkũhe no Ngai nĩ egwĩka atĩa? Turamuish all the best. Dona most of them are young people. Tugũcokia ngatho nĩ gũ-choose Mukuyu. Tumaini district nĩyo wĩra, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega o kuma o rũcinĩ, gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na Ngai marathime nĩ kwĩharĩria. Next Sunday nĩ Ebenezer wĩra, na koguo Ebenezer district nĩ tũkũhoya kana tũmũrie mũthi mwĩharĩrie. Kuma EVC desk nĩ maracokia ngatho nĩ indo iria mwaheanire hĩndĩ ya Christmas. Nĩ mamũhoete indo cia Mercy Ministry na nĩ mahotire gwĩka ũguo na gũthiĩ kũrũgama na family iria ciarĩ needy, na magacokia ngatho tondũ nĩ mwokire kũrũga mwaka crossover kesha. Makauga may the Lord richly bless you. No tũraririkania ikundi ciĩke handing over na deadline nĩ ũmũthĩ, koguo gĩkundi angĩkorwo mũtiĩkĩte ũguo nĩ tũkũria mwĩke ũguo nĩ ũndũ wa gĩko ũrĩa kwagĩrĩire. No tũretia marĩtwa ma andũ arĩa maratungatire tamu yao ĩrathira, agĩkorwo wĩ deacon kana group official na nĩ ũratungatire na mĩaka yaku 3 nĩ ĩrathirire, nĩ ngũkũrio neane rĩtwa rĩu kwĩ elder district kana patron gwikinya Wednesday next week, nĩ ũndũ wa kũharĩria ku appreciate andũ acio. Twĩna marũa mokaga ithandũkũ ritũ rĩa kanitha, na nĩ ngũkũria angĩkorwo nĩ ũhũthagĩra nĩ wega ũgathiĩ ahe Mbogo, nĩ tondũ nĩ tũmagĩraga magakorwo me hau na no magĩkorwo me agent. Mũirũrĩ Kesia Jerry, Kimani Ndung'u Paul, Emma Muthoni Ng'ang'a na Wairimũ Teresia Alice, na haha hema iretwo Briefista Self Help Group na iretwo Image Registrars Limited na Phyllis wa Rũgũrũ, na ona maya nĩ ma Phyllis wa Rũgũrũ. Macio nĩmo tuma namo. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Wega mũno Elder Miriam. Nĩ makuoya offerings na Elder Chege. Mwathani agocwo. Tũrĩega mwaka mwerũ. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa
kirehera Ngai heo iria tugite nacio muturire-ini witu na nguria any one of us ukoretwo either arehete gicunjĩ gĩake gĩa 10 kana first fruit kana thanksgiving in the course of the week kana wacikuo mũthĩ wĩtĩkĩre na gĩtĩo gũka mbere nĩguo tũkĩhoe hamwe rĩtu ukorwo hihi rwanaikia pay bill-inĩ application-inĩ itũ ya PCA Mũkũyũ ĩrĩa ĩraruta wĩra wega mũno kana woka nacio karibuni. Asanteni ituhoei. Jehova Mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩtuoka mbere yaku twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ na Jehova Mwathani kũrathimithia ndungata ici cituĩkĩte cia gwathĩkĩra kiugo gĩaku makanyita imwe cia iheo iria nyingĩ ũmehokeire mũtũrĩre-inĩ wao na magatuĩka a gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Aya Jehova Mwathani nĩndamathĩra kĩrathimo gĩaku miumagari-inĩ yao Jehova Mwathani mawĩra-inĩ mao na mĩgũnda-inĩ yao maronaga wega waku. Jehova Mwathani aya na nyũmba ciao marotuĩkaga a gũikara wega-inĩ waku na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩwe mwathi na mũtongoria wa ngoro citũ. Amen. And I will request the deacons on duty tafadhali nĩ mũgũtũrehera ciondo ici nĩguo na ithuĩ tũkĩgĩe na kanya ga gũgĩcokeria Ngai ngatho na iheo in the form of muhothi. Our praise team, you can makĩharagĩria na nĩ ngũria iria ciĩ kũrĩa igũrũ kũngĩkorwo kwĩna deacon twarĩkia gũkĩneana no cigĩikũrũkio. And thank you na nĩtũkwanjĩrĩria mwena ũyũ our praise team. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nishujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, wastahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu, astahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima zote, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, oh mtakatifu,
na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Mimi naleta sadaka za sifa kwako Bwana. heshima na mamlaka, Heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 na kuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Deacons. Na nituhoe. Jehova, we mutugi na muthingu, nituoka ringi mbere yaku gugucokeria ngatho Jehova Mwathani, na tukiamurithia iheo ici twakurehera nyumba-ini yaku igithie gukurutira wira Baba. Na ithui Jehova Mwathani turotuika akumatha kirathimo kiria kiumanaga na kuriwe na kuonaga wega no tugi waku, na twahoya guo ritwa-ini ria Jesu ariwe mwathi na mutongoria wa ngoro citu. Amen. Mwathani ogocwo mahinda maya nĩ tũgũthomerwo mathoma rĩa mbere rĩroima Psalms 51 kuma 10 nginya 18 na tũgũthomerwo nĩ Mr. Geoffrey Kiromo. Mwathani arogocwo. Ithoma ritu ria mbere rikuma thiini wa Thaburi 10 nginya Thaburi 51 kuma muraini wa 10 nginya 18. Psalms chapter number 51 from verses number 8 to 18. Kaituthome. Kuma number 10 nginya 18, sorry. Ngai nyombera ngoro itari na giko thiini wa wakwa, cokia roho mweru mwikindiru, ndukanyingate nyume hariwe, na ndukana thengerie roho waku mutheru. Hundurira gikeno kiria kia uhonokio waku, na undirire na roho mwiyenderi. Na niĩ ndĩkĩrutaga arĩa ehia maregete njĩra ciaku, acio mahĩtĩtie macoke kũrĩ we. Ĩ Ngai, we Ngai mwene ũhonokio wakwa, kĩndeithũre ngoro-inĩ ya ũragani, naruo rũrĩmĩ rwakwa na rũkũngũie rũgane ũthingu waku. Mwathani, tũmĩra mĩromo yakwa na kanua gakwa nĩgegũkĩonania kũgocwo gwaku. Amu we ti igongona ũkenagĩra nĩguo ngũrutĩre iheki rĩa njino, tirĩo we ũngĩkenio nĩrĩo. Magongona ma Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera rĩ, we Ngai ndũngĩmĩra. Gĩke Zayuni wega nĩ ũndũ wa wega ũrĩa waku, aka njirigo cia Jerusalem. Mwathani arogocwo. Nduta wa Mwaura atuthomere Afilipi 3 kuma 7 kinya 14.
Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ tũrathoma kuma ibuku rĩa Filipi 3 kuma hau mũgwanja nginya 14. Kuma mũgwanja kinya 14. Ngwĩciria nĩ muonete. Ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga atĩ marĩ na umithio rĩ, nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ matũhũ tondũ wa kũgĩa na Kristo. Nĩ ona maũndũ mothe rĩ ndĩmatuaga matũhũ kũna atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesu mwathani wakwa, na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake ndorĩirwo nĩ indo ciothe na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩre na Kristo na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake, itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene, o gwĩtĩkia Kristo, o ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye wega, ona menye hinya ũrĩa umaga na ũhoro-inĩ wake wa gũkua, nĩguo atĩ kũngĩkĩhoteka ngakinyĩrĩra ũhoro wa kũriũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ. 12. Ngiuga ũguo rĩ, itakuga atĩ nĩndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere, nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesu. Ariũ a Ithe witũ, ndikuona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩrĩrĩ, nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ o na mbere, nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo nakĩo, nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo thiĩ igũrũ. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mahũrĩre iruhĩ tondũ gũthoma Gĩkũyũ ti raithi. It's not easy. Mahinda maya tũkũrũgama nĩ ũndũ wa gwĩta mũhunjia, tũine ciugo 2 cia rwĩmbo, iria njerũ nĩ 72 na iria ngũrũ nĩ 58. Rũgamai. Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno. Noma gĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ, Bwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Kaĩ tũikare thĩ.
Mwathani nĩ twagũtĩa ona tũkwambararia mwaka ũyũ mwerũ ũtũhete arĩ kĩheo nĩgetha Mwathani tũgĩe ngwatanĩro nawe ona twĩgwatĩre irathimo iria tũharĩrĩirie. Nĩ tũkwenda kwĩrekereria harĩ we Mwathani na tũkenda kũnyiha Mwathani tũigue mũgambo waku. Ũka Mwathani warie na ithuĩ, ũka Ngai ũtũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ngũragia Elder Chege, Happy New Year na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩa? Mwaka mwerũ. Happy New Year na Gĩkũyũ. Wĩ mwega mwaka mwerũ? Na happy? Nĩ ciratwarana? Okay, nĩ wega Gĩkũyũ nĩ tũcaragia, tũtinogagio nĩ ciugo nyingĩ, nĩ tũgeragia gwĩka atĩ. No nĩ wega nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ mwaka mwerũ Ngai atũhete. Na ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ ũndũ wa Ngai ũcenjetie. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ gũtirĩ ũndũ wa Ngai ũcenjetie. Ngai ũcio wakũmbire na agĩkũrehe gũkũ thĩ arĩ na mũbango. Ndakũrehete oro ũguo. Na kana mwaka nĩ mwerũ kana ũrĩa ũrathirire, nĩ atĩ mũbango ũcio Ngai arĩ naguo igũrũ rĩaku no ũrĩ oho. Mwathani agocwo. Ũrĩ oho. Ũguo Ngai aigĩte, kĩrĩa Ngai aigĩte nĩ ũgatuĩka, no ũgatuĩka. Harĩa Ngai aigire nĩ ũgakinya, nĩ ũgakinya. Mwathani agocwo. Kĩrĩa Ngai aigire nĩ ũkagĩa, nĩ ũkagĩa. Gũtirĩ kĩndũ gĩcenjetie. The plan of God. Mwathani agocwo. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai aigire nĩ gĩaku, kamenya kĩrĩ oho. Mwathani agocwo. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wendaga kuuga atĩrĩrĩ, tũkĩanjĩrĩria mwaka, ndĩrarĩ na message ĩho ĩrarĩ in the book of Isaiah 66 ĩrĩa ĩraigaga Ngai agateng'eria maũndũ atĩ mũtumia ũyũ anatanagĩa mwana akadeliver before Ngai akeheria ruo. Mwathani agocwo akegwatĩra. No ndacoka Mwathani akĩni guide arandirikania ũhoro wa rĩrĩ, kwambĩrĩria wega. Mwathani agocwo. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ kwambĩrĩria wega, kuoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩgetha tondũ rĩrĩa woya ikinya rĩega hena guarantee no ũgakinya wega. Mwathani agocwo. Ũngĩaka nyũmba wĩkĩre foundation njega nũmu, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nyũmba ĩyo nĩ kũrũgama na nĩ gũikara matukũ maingĩ. Rĩu message ĩrĩa ndĩna nĩ ũhoro wa kwambĩrĩria wega, ũhoro wa gũtwarana na Mwathani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nĩ ngũkũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo. Nĩ ngũkũrũmĩrĩra, nĩ ngũkũrenda mũno, we wanyendire iteũĩ, ũkĩnyenda ũkĩngwĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Mũini wa rwĩmbo ũcio ainire akiuga nĩwe ngũrũmĩrĩra. We Ngai ũtahotagwo, we nĩwe ngũrũmĩrĩra. Mwathani agocwo. Ciugo iria tũthomeirwo cia kwambĩrĩria cikugaga na Gĩthũngũ, rĩngĩ nĩ kĩinterpretaga ũndũ ũngĩ, no gĩkugaga ũhoro wa deny yourself and follow Christ. Praise the name of the Lord. Kwĩrega na kũrũmĩrĩra Mwathani. O toguo ndĩraiga kuoya gacĩra kau, stepping forward and embracing Christ in the new year. Praise the name of the Lord. Kuoya ikinya rĩu rĩa kwarahũka ũrũmĩrĩre Mwathani. Hallelujah. Nĩ tondũ promises ciake nĩ ciama na nĩ aracihingia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani aheo ũgooci.
Na nĩngwenda tũthome ũhoro wa andũ erĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ erĩ tũkwĩruta nao matuire matua mega. Mwathani agocwo. Marorire magĩtua matua mega na Ngai arĩ hamwe nao. Na mũndũ wa mbere nĩ tũkuga nĩ mũndũ gwĩtwo David. David nĩ arĩkirie kũrora past yake na akiona ndĩarĩ njega. Mwathani agocwo. Na akiona nĩ oranĩtwo nĩ Ngai, nĩ aronanĩtwo na Ngai, ona presence ya Ngai ndĩkoretwo ĩ hamwe nake. Realize come back to his senses. Praise the name of the Lord. Na kĩhoya Ngai akĩra Ngai nyũmbĩra ngoro ĩngĩ njerũ. Rĩu tũgĩtwarana na Mwathani mwaka ũyũ wa 2024. No nginya Ngai angeheria ngoro ĩrĩa yarĩ kuo 2023 akũhe ngoro ĩngĩ njerũ. Mwathani agocwo. Nĩgetha ũhote gũtwarana na Ngai no nginya ũkorwo na ngoro ĩngĩ njerũ. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ no nginya ũkorwo na ngoro njerũ. Ngoro njerũ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Daudi ahoire akiona niĩ ti-itherũ ngoro ĩno ndĩ nayo ndingĩhota gũtwarana na Mwathani na no miss irathimo cia Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ndaikara na wĩhia ngoro-inĩ yakwa, ndetĩkĩra mehia makorwo nĩmo marathana ngoro-inĩ yakwa, niĩ wĩira wa ma no miss irathimo cia Ngai. Mwathani Bwana Yesu asipewe sifa. And this year I'm guarantee there are blessings. The promises of God, they are yes and amen. Because our God is the same yesterday, today and Ngai witũ ndacenjagia. Koguo ũrĩa aigire nĩ ahingagia. No rĩu ithuĩ na ithuĩ we have to position ourselves. Praise the name of the Lord. No nginya tũngĩingĩra gacĩra-inĩ ga gũtwarana na Ngai. Nĩgetha as we serve God tũgĩtwarana na Ngai nacio irathimo cia Ngai cigatũrũmĩrĩra. Praise the name of the Lord. Na Daudi nĩ tondũ nĩ amenyete Ngai ũcio nĩkĩo aigaga ndigũkua nĩ ngũtũũra nĩgetha ndĩonagĩre kĩ wega wa Ngai. Let it be your confession 2024. Nĩ ũgũtũũra nĩgetha wonage wega na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Koguo tũkĩanjĩrĩria mwaka na go step forward tũraiga nĩ kũrabatara ũgĩe na willingness ya kũ deepen your relationship with Christ. Praise the name of the Lord. It is all about Christ. And for the last 3 years, mũtungatĩri witũ nĩ akoretwo agĩtũtongoria wega. Akaiga knowing Christ personally. Nĩtiguo. Angĩaigaga atĩa? Mwathani agocwo. Angĩaigaga atĩa? Nĩtwariganĩirwo. Mwathani agocwo. No nĩ njũĩ nĩ mũraririkana nĩ atũtongoretie na themes issues about Christ. Koguo mwaka ũyũ nĩ ũhoro wa Jesu Kristo. Nĩ ũhoro wa kwĩneana kũrĩ Ngai. Nĩ ũhoro wa kwĩrekereria kũrĩ Ngai. Tondũ harĩa wendaga ndamwĩra wega ndamwĩra kĩrĩa wendaga Ngai enakĩo. Irathimo ciakwa. Wĩna kĩo. Ndĩ mwana waku na nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Nĩgetha ũtũũre gacĩra-inĩ kau ka Mwathani, gacĩra-inĩ kau ka irathimo, no nginya wĩrege na ũrũmĩrĩre Christ. Praise the name of the Lord. Rĩu tũkĩanjĩrĩria mwaka mwerũ nĩ ngugaga ũhoro wa kũgĩa na ũhoro wa kũrũmĩrĩra ũtaaro na ũgĩ ũrĩa tuonaga kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. The teachings of Jesus Christ. And the greatest commandment is about love. Wendo mũnene ũrĩa Ngai atwendete naguo. Na nĩ ngugaga Ngai nĩ angĩatwĩrire tu tũmwende. No aigire wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na gwĩciria gwaku guothe na Mwathani agocwo. Nĩkĩ gĩatũmire kiugo gĩtarĩrie wega, gĩgatarĩria ũhoro wa ngoro, gĩgatarĩria ũhoro wa hinya waku wothe. Wende Ngai na ngoro yaku yothe. Ũndũ ũmwe mwaka ũyũ tũkĩanjĩrĩria mwaka ũyũ nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai, nĩgetha wamũkĩre kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. No nginya ũngĩtua matua ma kwenda Ngai na ngoro yaku yothe. Hallelujah. Ĩra Ngai harĩa ũratigĩtie. Rĩu Mwathani nĩ ngwenda gũkũneana wothe. Praise the name of the Lord. Na mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga giving myself away so that Lord you may use me.
Praise the name of the Lord. Kweneana kabisa kule Ngai nigetha Ngai uhuthire ta kindu kia bata. Na Bible ni yugaga thiini wa nyumba kuri na indo citiganite. Indo imwe ni cia bata, ni cia thahabu, na ingi ni cia nyeki, ingi ni cia ndoro. No ono gikorwo wi wa ndoro kana wi we nyeki, ungitheria na wiyamurire Ngai, no uhuthike thiini wa nyumba ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwaka uyu ithuĩ tũratengerera irathimo nĩcio ciratũrũmĩrĩra tũgĩtwarana hamwe na Kristo. Praise the name of the Lord. Mwaka uyu twehoka Ngai, twetĩkĩra Ngai na gũtwarana nake, irathimo icio nĩcigũtũrũmĩrĩra. Mwathani agocwo, tondũ Ngai ũcio nĩ ũtheri na Jesũ Kristo nĩ ũtheri. Watwarana nake nĩeheragia nduma yothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani agocwo, gũtiramakania ũrarũgire mwaka na nduma. Nĩ atĩrĩrĩ, woya ikinya na matua ma gũtwarana na Mwathani Jesũ Kristo, Ngai nĩekũrehe ũtheri thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ngai ũcio nĩ ũtheri, he's the light of the world. Ũtheri ũcio wa kwarĩra ndũngĩgĩa na nduma. Rũmĩrĩra Jesũ Kristo na nĩ ũkuona ũhotani wake. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi arerirĩria gũcokerio gĩkeno kĩa ũhonokio. Hallelujah. Toria mũndũ ũcio ũngĩ, ũhonokio waku wĩna cama. Ũkĩrũga mwaka mwerũ-rĩ, ti itherũ, be honest. Ari horo wama nima ndina gikeno ndina sama uhonokio kana ringi ni tondu muthenya wa umuthi ni Sunday ya mbere ndekora ndoka guku hai ni kiratist hai Mwathani agocwo uhonokio waku ni uratest wega ni uraigua wena gikeno ni uraigua wihuririrwo Mwathani agocwo. Hallelujah. Ati Daudi ni aiguaga ndari na gikeno na ndekirire handu akihitha kana akinyarara erire Ngai nie nima Ngai ndire na gikeno ngoro-ini yakwa. Mwathani agocwo. Nie na ndire na kĩrĩgĩrĩro na nĩwe gũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ ĩra Ngai ona ndambĩrĩria mwaka ũyũ Ngai no nĩ atĩrĩrĩ ũira wa ma ona tondũ mwaka wĩ mwerũ ũira wa ma kaĩ ndire na kĩrĩgĩrĩro. Mwathani agocwo. Ũira wa ma kaĩ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku. Daudi nĩ athire mbere ya Ngai akĩhingũra ngoro yake akĩmwĩra Mwathani rĩu nĩ ndoka kũrĩ we. O we Ngai wanyũmbire, o we wonire ngĩoya mũtumia wene, wonire ngĩka maũndũ maingĩ mũno. Rĩu Ngai-rĩ, tondũ nĩ ngwenda gũtwarana nawe-rĩ na nĩ ngwenda kuona irathimo ciaku-rĩ, gĩthererie nyũmbĩra ngoro ĩngĩ, ngoro ya kũmena andũ, ngoro ya kũnyarara. Mwathani agocwo, ngoro ya kũnyira. Ngai atwehererie 2024. Praise the name of the Lord. Because we are positioning ourselves turarogama pathway ya irathimo cia Ngai. Mwathani agocwo, nigetha as we walk with God, the blessings of God ciũke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. As we walk with God, the healing of God nĩ ĩgũka na mũciĩ waku nĩ ũkũhona. Mwathani agocwo. Hallelujah. Tiga gũcomplain rĩngĩ. Uga niĩ ngwenda kũrũmĩrĩra Ngai na ndekorire ngĩrũgia mwaka ndorire ngiuga atĩrĩrĩ ngĩina rwĩmbo rwa I have decided. Praise the name of the Lord. But I said I have decided to follow who? Jesus. Geroga 2024. I have decided to follow Jesus. No matter what. Praise the name of the Lord. Niĩ ngwenda kũrũmĩrĩra Jesũ. Nĩ tondũ hau nĩho hena irathimo ciakwa. He holds my destiny. Praise the name of the Lord. Andũ manarũmĩrĩra andũ magaconoka. Andũ manarũmĩrĩra andũ makaga kĩrĩgĩrĩro. Andũ manarũmĩrĩra andũ magagũtĩria. Mwathani agocwo. But I have decided to follow Christ. 2024 tua matua ma kũrũmĩrĩra Kristo. Hallelujah. Na ndiraiga mũtirĩ ahonoku. Tondũ nĩ njũĩ kũrĩa amwe rĩngĩ matigire Jesũ kũrĩa gwa Kairũ. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ona angĩ mamuoyo mũthĩ macoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Hallelujah. Rĩu-rĩ nĩ wega wĩrore mũtũrĩre waku wa kĩroho kana nĩ mũkoretwo mũgĩtwarana na Jesũ Kristo kana nĩ wamũtigire ithe to ũrakĩmenya. Ithe to ũrakĩmenya kaũndũ karĩa gagĩtũmire mũtigane nake. Hallelujah. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweka wa kũrededicate. Praise the name of the Lord. Is a year to renew our covenant with God. Praise the name of the Lord. Kwerohia mehĩtwa itũ tũkĩanjĩrĩria mwaka mwerũ tondũ twambĩrĩria wega. Mwathani agocwo. Twambĩrĩria twoya ikinya rĩega na twamenya nĩ twoya gacĩra kau. Ti itherũ ũira wa ma nĩ ngwenda kũmũ guarantee there is abundance. There are blessings.
Praise the name of the Lord. The healing of God negoka thiini wa muturire waku. The peace that you are longing for negoka. Mwathani agocwo kiria urenda nigigukinyanira. Riu nigetha warumirira maandiko ma Ngai nake agoka na akagarura muturire waku. Nitukubatara kugia na witikio urakura. Growing faith. Praise the name of the Lord. Witikio ureka atia? Urakura. Andu aria thingu twanacokera tuturagia ni tondu wa witikio. Na mundu ugwitwo Peter agato encourage that we grow in the grace and the knowledge of God. Praise the name of the Lord. Gukura thiini wake wa the grace na gutaukirwo ni uhoro wa Ngai. Praise the name of the Lord. So stepping forward kwa ikinya ria guthie na mbere means nurturing our faith. Kuremera witikio witu. Praise the name of the Lord. Seeking a deeper understanding of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Paul amenyete Ngai na akagia na maundu maingi no araiga no ndirenda kumenya wathani agocwo. Hallelujah. Onoi Ngai ari na encounter na Ngai no araiga ni no ndirenda gwika atia kumenya onokorwo honokete miaka 50 kana igana rimwe. Hallelujah. Desire to know God. Praise the name of the Lord. Paulo araiga no ndirenda ku experience uria waringaga ciama nage kama maundu maingi no niraigua ndaiganirite no ndirenda kumenya na ari korwo tugie na Kristiano marenda kumenya Mwathani. Hallelujah. Na ari korwo tugie na Kristiano marenda ku experience the power. Hallelujah. Because the word of God, there is power in the word of God. Hallelujah. Lekende mwere riu nigugukinya muico tuge riu enough is enough. Praise the name of the Lord. Many a times we entertain the devil. They know mitorire itu. Hallelujah. Tuka entertainaga ngoma tugathakaga pikipoki. Gutiro wa igete uguo. Praise the name of the Lord. Riu mwaka uyu ni mwaka wa kwira ngoma enough. Hallelujah. Nduguthaka na mucie wakwa. Hallelujah. Nduguthaka na ciana ciakwa. Nduguthaka na wira wakwa. Nduguthaka na muturire wakwa. Mwathani agocwo. Hallelujah. Riu wetikira kwihoka Ngai waiririria kunacha uhonokio ucio Ngai no eguthie na mbere kuonekana thiini wa muturire waku. Undu uria ungi ni ati living behind the past. Praise the name of the Lord. Gutiga maundu maria mekete atia mahitukite. Are you carrying a lot of baggage? Ya 2023. Praise the name of the Lord. Toria mundu ucio ungi ni kamurigo kariko kau wikuire karari ka mwaka ucio thirite. Mwathani agocwo ukuite murigo riku na muini wa rwimbo ni inire kamurigo ni kamehia Yesu irende mugwire kamurigo akijaura kamurigo ni kamehia ucio muratana kene Jesu wagarire ndi mugwire murigo akijaura. Kuriganirwo ni maundu maria mathirite tondu past ne the past it past. Praise the name of the Lord. Uka focus na hari ororete riganirwo ni maundu maria mathirite na Paul akaiga riu uria dire you know what I'm striving. Praise the name of the Lord. Undu uria diregiginyania naguo ni gukinyira maria marike mare mbere yakwa ndiragiginyana guthie haria Ngai anjirite nguthie. Mwathani agocwo ndiragiginyana gukinya haria Ngai igite neho gwika atia uhonokio waku ugikana igua ni wiganirite muno thiini wa uhonokio tamenya hena thina. Mwathani agocwo ugikana igua ni wakinyire thiini wa uhonokio. There is no need ya mahoya. There is no need ya guthoma kiugo kia Ngai. Hau hena ugwati ira mundu ucio ke hau hena ugwati. Paul aroite haro nyike ahunjitie na kandika mabuku maingi araiga ndikinyite. I am not yet there. Praise the name of the Lord. Tutikinyite. Hallelujah. Riu ni kwigiginyania na kurua tondu haro itu ti huthu no tukurua. Mwathani agocwo gutwarana na Jesu Kristo ni kwe deny. And when you deny you attract enemies. Praise the name of the Lord. When you're walking with Christ, enemies will come. When you purpose gutura muturire wa mahoya, enemies will come. Praise the name of the Lord. But the victory is guaranteed. Hallelujah.
Ohotani waku weho. Koguo muthenya wa umuthi, as we start this year, rekei turiganirwo ni maundu maria mathirite. Rekei turiganirwo ni rejections. Rekei turiganirwo ni kumenwo. Rekei turiganirwo ni all the regrets. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Rekei turiganirwo ni maundu macio mistakes icio the we make. No wa make mistakes or what? Praise the name of the Lord. Riu tondu ni gwathiri oguo, riu gugitura hau. Gutura njanarite na gutura ndimenete. Mwathani agocwo. Riu niwe akue warahoke. Step forward. Praise the name of the Lord. Rogama uthie na mbere kinyukia. Hallelujah. Rumirira mwathani ucio wagwitire, ucio wakuhonokirie, umurumirire ginya unyite. Mwathani agocwo. Ona ni nyonaga andu aria matengeraga, no utengere muno, tari mwenda mwirite ndatengerete muno ihenya riria rietagwo ria ng'ombe. Ya ng'ombe ni mahenya maria maingi muno. Na ngitengera the first round na ndari na bemwe. Ngithiururuka kere kiugererio no ngwira wa magikinyia rita ria gatatu ni ndaimirite kiharo. Did I get the prize? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndaigererio muno na makiona ni ngoya ki. Hallelujah. No ndioire tondu ni ndaimirire gatagati ki. Riu thiini wa rugendo ruru ndukaimire gatagati. Thie na mbere giginyana tu. Mwathani agocwo. Agiginya ni megwatagira ki. Kirathimo no ndikumwira ati muhe tiri ni mukurathimo. Ngwenda gukwira we position waikara wega na mwathani. Wagia na mwathani thiini waku wino tonga munene. Irathimo no cigugukinyirira. Mwathani agocwo. Kiria urenda no giguka. No nginya okay wikare hau. Mwathani agocwo. Kuri ihenya riria no nginya ogere karaini ki yaku. Mwathani agocwo. Karaini kau utwaranite na mwathani ndungimbici njira. Praise the name of the Lord. Ni arongaragia njira iria cigonyokete. Mwathani agocwo. Ni atongoragia riria twamwihoka na twamucuthiriria. Ngai ni atwaranaga na ithuĩ na agatutongoria. Mwathani agocwo. Hallelujah. Undu uria ungi ni uhoro wa kugwathika. Walking in obedience. Praise the name of the Lord. Gwathikira Ngai. Mungikaji gukorwo ni munyendete thiini wa Johana 14 ni murinjathikagira. Mwathani agocwo. Na ni muritagia kiria giothe muriendaga na ni ndirikaga atia ni nduri muheaga. Ni murigua kiugo giakwa muganjathikira na mugatwarana nani ni ndirihingagia ciiraniro ciakwa thiini wa miturire yanyu. Mwathani aheo goci. Praise the name of the Lord. Walk in obedience. Praise the name of the Lord. When he calls me, I will. Athuri niguo tugaga riria kanjita nigetika. Uguo niguo Ngai aratwira muthenya wa umuthi. Uhoro wa gwathikira Ngai. Nigwiraga andu aria tumakuo in the morning service that God, you are the agenda of God. Tell your neighbor you are the agenda of God. Praise the name of the Lord. Na ngumeraga uhoro wa family ya Jesse. Riria mundu gwitwo Samueli eririo athia akanoit muthamaki kuma kwa Jesse. No nderitwo no arahanoit. Na thiini wa family ya Jesse akirehe ciana ciake. Na arora Samueli na maitho ma mundu. Nionaga ciana iria ciari mbere ni cio thaka. Mena hinya. Aya no matuike muthamaki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na riria arikirio the moka kuringana na Jesse. Samuel akigua aca. Hena handu hangi. Hena undu ungi utigarite. Na kimuria Samuel akiuria Jesse atiriri. Urenda kunjira nduri na mwana ungi. Uguo ni kuga in the family of Jesse. David alikuwa AOB. Praise the name of the Lord. David yarike AOB ni kuga atia any other business, but in the presence of God, in the purpose of God. David was the agenda of God. Praise the name of the Lord. Ti andu aria monekaga, ti mayo maria mondu monekaga, no kana kau kanungaga kau kari roru-ini kamenya niko kari agenda-ini ya Ngai. Praise the name of the Lord. 2024 wewe agenda ya Ngai nduri AOB. Praise the name of the Lord. Tondu ona korohi ona da discuss tondu ogeuria atiri ona inywe njirai niki giatumaga Jesse
arehe ciana ciake ciothe tondu wona wongiuka wirwo rehe ciana ciaku ri gwi ciana imwe ngitiga okorwo wina ciana 10 thiti cio kurehe no arehaga tondu nionaga arenda muthamaki koguo nionaga gaka gutiri kindu kangituika. Oh God, praise the name of the Lord. Rimwe ngoma ni ekuroraga uguo kona riu wewe na nima ukagree na ngoma kwire mwana agree na ngoma ati mucio no wikare wega. Praise the name of the Lord. Nie kwerige kindu kiega kingiuma ku thiini wa muturire wakwa. Praise the name of the Lord. Not imagine where we agenda ya Ngai 2024 ona in fact ona dikuvatara kugo ndoki wewe agenda ya Ngai. Remain in the purpose and the plan of God. Follow Christ. Praise the name of the Lord. Faithfully we hokeke no rumirire mwathani na titheru irathimo cia Ngai no cigukurumirira. You are the agenda of God. God bless you. Praise the name of the Lord. Leo ndungikihota kurumirira mwathani utamuhete muturire waku. Praise the name of the Lord. Ndahiga horo wa kwanjiriria ki wega. As we conclude na tukiuga nego kurumirira mwathani okoro we hau ni ukwenda kuga leo ni ndirambiriria rugendo ruru no ni ngwenda Ngai kwambiriria nawe rekei turugame. I have decided to follow Jesus. Na Gikuyu tugaga atia ni hekuritoha ndona praise ni hekuritoha koguo rekei tuge uguo. If you are there okondu ni wambia rugendo ruru ni wega kwambiriria na ikinya riega mwathani agocwo. Ni wega ona kwiragwo hinya uria ndege ikiuma thi kwiragwo atia hinya uria umbukagia ndege niguo nawe uri ukwanjia muthenya wa umuthi niguo uguguturia na uhotani niguo uguguturia na irathimo cia Ngai na muthenya wa umuthi ni wega Ngai arakuhe arakuhe kindu plain. Hallelujah. Urahe a blood new muturire mweru. Praise the name of the Lord. Are you there? Niraiga ni ngwenda kwanjia nawe Ngai tukina rwimbo ru. If you are there, just make your way here wambiririe na Ngai na Ngai atwarane hamwe nawe as we I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Are you there? You're saying yes to Jesus. You're telling God ni ngwenda kwambiriria nawe ni ngwenda gutwarana nawe. Are you there? Ni kwenda kweruhia ngwataniro yaku na Ngai otoguo Daudi atwikire wa kuga ni ngwenda Ngai unjeruhirie uhe hinya mweru. Are you there? Ni urera Ngai ni ngwenda kweruhirio hinya. Are you there? Oya guoko gwaku na iguru okorwo ni kwira Ngai ni ngwenda unjeruhirie hinya ni ngwenda gutwarana nawe 2024. Ngai ni ndiraimite njira-ini ciaku ni ngwenda gugucokerera. Are you there? Ni urehoya Ngai akweruhirie hinya oya guoko gwaku na iguru tuhoe hamwe ona ungikorwo ti kuhonoka urahonoka. You are there. Ni urera Ngai ni ngwenda unjeruhirie hinya ni ngwenda mwathani mwako gutwarana nawe ni thiete njira nyingi ni turanitwo nawe mwathani but this year God ni ngwenda gutwarana nawe. Are you there? Hallelujah. Ke tuhoe mwathani ni twagutia na twakwambararia Ngai ni tondu wi Ngai. Thank Ngai ni tondu wa mwaka mweru na mwaka mweru is an opportunity Ngai uratuhe ya guthondeka mahitia mothe maria tungikorwo twaneka maundu maria mwathani tungikorwo mwathani turanitwo nawe
the new year ukiambĩrĩria ũhoro wa mwaka mwerũ nĩ ihinda Ngai rĩa kwĩrora Mwathani ona gwĩcokera Mwathani na kwĩdedicate na kwĩheana Mwathani kũrĩ we Jehova. Rĩu Mwathani, as we start 2024 Mwathani mwega, nĩtũkwenda gũka mbere yaku ta Daudi atĩ ti-itherũ Mwathani nĩ wonete ngoro citũ kũna mĩtũrĩre itũ na kwĩ mahinda maingĩ twana gũtiga Mwathani twaronanwo nawe Mwathani wĩhonokio witũ ũkaga gĩkeno ũkaga mũcamo. Rĩu tũkĩanjĩrĩria mwaka Mwathani nĩtũkwenda kwambĩrĩria nawe Mwathani, nĩtũkwenda kwerũhia irĩkanĩro citũ nawe Jehova Ngai, nĩtũkwenda gũkwĩra, nĩtũkwenda gũgũtũmĩkĩra, nĩtũkwenda gũkũrũmĩrĩra nĩ tondũ we nĩwe wĩna muoyo, nĩwe wĩna irathimo citũ Jehova Ngai. Nĩtũkwenda kwambanĩrĩria nawe mwaka ũyũ Jehova, nĩtũkwenda kuona ũhotani waku Ngai. Mwathani twanahotwo mahinda maingĩ Ngai, twanaremwo Jehova Ngai, but this year torĩa Daudi ahoire, give us a willing spirit Mũthamaki mwega ya gũkũmatha, ya gũkũrongoria, ya gũkwĩtigĩra Jehova, ya gũkwĩhoka Mũthamaki mwega, nĩgetha as we follow you Jehova Ngai, irathimo ciaku na wega waku Ngai na thayũ Mwathani na mawĩra Mwathani na maũndũ maingĩ marĩa twĩrĩire kiugo-inĩ gĩaku Jehova, tũtuĩke a kwamũkĩra na kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai. Tũteithie kũriganĩrwo Mwathani nĩ maũndũ marĩa mathirĩte na tũteithie kuoya ikinya rĩa gũthiĩ na mbere twĩgwatĩre na tũnyite irathimo ciaku. Nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia Mwathani, ĩtĩkĩra Ngai gũtwarana na ithuĩ mwaka ũyũ. Nĩtũratua matua ma gũkwĩhoka, matua ma gũgwĩtigĩra, matua ma gũkũmatha, matua ma gũkwĩrekereria, matua ma kwĩheana harĩ we Jehova Ngai. Tũhũthĩre tũharũrũkĩrie wega waku na ũhotani waku. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia. May the Lord bless you and be with you. Tore mũchungaji makobi mangĩ mega piũ. Thank you. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu, very powerful. It is a decision to make. Gũtwarana na Mwathani. It's not just saying. Na nĩ ũndũ wa gũkindĩra ũhoro ũcio rĩ, rũgama mwĩtĩkĩre tũine rwĩmbo namba 37 iria njerũ na iria ngũrũ namba 28 rugaga mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete. Twĩkĩrĩre screen-inĩ. Mwathani atwane hamwe na ithuĩ. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩ kwenda ngĩoetera na ndirĩ na hinya ndingĩhota gũthiĩ ndĩ wiki. Ũgwate guoko rĩu na ũrĩmakio, nĩ wega njikare hamwe nawe. Mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa, nĩgetha ndigatigane nawe. Ũgwate guoko rĩu na ũtherere, tondũ nduma nĩ ndumanu mũno. Etĩkia ndonyũrage riri waku, ndinage rwĩmbo ngenete mũno. Ũgwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa waringire tene, ngatonya kũu bũrũri mwega mũno, ngatũũre nawe tene na tene. Uno tuge the grace wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai witũ na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroika na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Nĩtwarĩkia gĩthomo. Ngai twamũrathime. Harĩ ũndũ mũgwere comment njuge atĩ nĩtũkaga ina nyĩmbo ĩ, tondũ rĩrĩ the system may fail. Tũtingĩikara ũguo nĩguo. Let us carry our hymn books please. Mahinda maya ngwĩciria tũkũhe andũ aitũ ma evangelist nĩgetha magĩtũhe rwĩmbo rwa kuma.
Ngai wakwa niĩ nĩngenaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ Bwana njata mweri na indo ciothe